Agwe wiki exercise acha exercise ukicionera ku. Akwiraga ati na ti exercise nyingi enda ati ka make sure every day no walk 3 kilometers. Mara macio nomo. Hatari. Ni magaga. Be no ugwe hana ri. Nike mithwande kwenda indo nyumu. Ati utinda gukugiika na mwiri wa guthira wi mumu muthori gagutukire ha gwika ate ni ura umire ni kwenda kindu soft yes na indo tare kama exercise you know your tendons and muscles are very soft na mwiri naguo kanyitana ke gwire ginya guhakira atu uinamiriri uguo utakuigirira kuguru iguru uguo no ne bara ne bara tondu riu ningi ani mena ri ndugeciria ni arume tu nduga na atumia thiku cire maumagia nda tinda bio baithe gakora muthoni wa mwa no gwana makerira miaka iri 3 uko nenda gata metaga ati poti itamenya etagwo poti ka yo ekuatakire kumia maumagia ti ni kumia nda ge kawaida tondu arakehura mikarangi ngota muthuri bahura mikarangi ngata ita muthuri ndarume uko na neso rirenda uko mucetho ya ndu kuria wekoragwo ihana ta kindu stable safi ni mitambo-ini ya kameme kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo katatu kihomoka takubabure na igwe amathani ria kaera kanda atigo maigaga tigo maigaga Nego takere ndo kakere gaidi kusia gaidi cia agacoke ndaigwa Man Simon na muthuri ari fit hendo agina nyembo ici muno JJ Muoni thukaga ona yo kaigwa yes ucio muthe sawa alikuwa fit nigu ngenda kumenya we nduri fit nigu ngenda kumenya nduri fit andu abatara maundu maingi asa thiokue nyina ngari umurute are sitting room mbapati haria komaga o uguo tu guku rucio ndukoneka ora possibility ndigivogiria nei basi no begwitwo tondu nie nake down nei basi no nginya betwo yakwire baby ndenda unyonie wendo ndimwigirira haha ona ngongo ona ngongo ndungimuhota kana ndege bibi we mukorogocanu turia korogocanu mahinde maitu ri matingi rugamira kindu uritu to matingihota tondu njohi ndikiri kindu yongagirira mwiri Boni male ndere atire there is nothing thio muae ona ndere komonia wendo ona muthoni utangigikua uyu ni gukua we ala tu gatire no horo cio wakomogu ne horo ndakuhe ndakwira ona ndungikua ngongo ndoririkana we nanga uti muthuri otararikana Rari gara ida arthritis. Gethie kana ukinyokio gwa maru. Rari gara homaga. Tija moko tari. No corona guo. No ti wa gukua kindu. Asa. Ono kiwa wekua by the kurangigia na problem. Wekua we mwene. Yes. Ukaigua mwiri waku ni uraigua ni urakurema. Ni urakurema guo mwenyewe. And there is nothing much we can do about it. Yes. Etondu riu ni uri ari bururi waikarire na gutikiri undu munene riu wetereire thini wa maundu maria twitaga the rites of passage maundu macio ndi utindikangite utigetia tondu riu ri ni waciarirwo ukirua ni wahikanirie na kubatithio ni wabatithirio itigarite mwana kibatithio gititaragwo no utigetie mwe ukura ahera jahanamu etigarite egwati gutwika ati ni uguthie kuoya macuma ta James ati agogeke atia andu aingi na ati ni ndokire gym turathire na haha egwitwo Gatanga igacagi kukoreta gotane ndokire ngikwira no ageithio muno ni athuri mena hau twathie na hau ri to ni hari haikurukiriru ri muhia wa mai ri woi aremirwo nginya ni guikurukia ruhia tu ajitete oguo kira mari kurwambatia igwaja Saimo
anyitira gaka nigetha hote gwika ati gwikinyira tondu riu ni twakorogocanire na ndakwira maundu maria wekaga tene mwena nyina ngari tha icio ngigeria gathuri guku ndungiroka aca te mutengeranie kana twirane ati ni ko njogu riu tu njogu ku estate uguo tathi mo njogu bugoka rucio tu report kana mande twina muthoni haha uguo kwa ngoni uguo mugathiuruka uguo mugathiuruka mucoke uruke tu report ara thina ati ndingĩkorwo ndĩ haha ngĩkũhe riboti ingĩkorwo ndĩ mũciĩ naiuga atĩrĩrĩ warĩkia kũhurũka iguaga andũ makiuga atĩ ndũĩ andũ no maragia na nĩ wahurũka uguo na mwena ũrĩa ndĩrakuĩte ithandũkũ ake nĩguo ũritũ wake ũrarĩ mũndũ ũcio nĩ ararĩte mũndũ ũcio nĩ ararĩte ukaigua nĩ Kamau marakũrekereirie we atĩ na arahurũkire na hinya ahurũkire na hinya mũno ĩna nĩ mũkorogoca mũno ndoreke ngwĩre hinya ũrĩa tũtigĩtie no wakuoya ngirathi rĩu hinya ũrĩa tigarĩte wathondeka icoka na ngirathi kuma metha-inĩ kũrehe kanua-inĩ gĩtuĩka haraihu rĩ ũhoro ũcio nĩ tũkwandĩka mũndũ tondũ rĩu mĩgongo nayo nĩ ĩremire nginya kũinamĩrĩra ũrera mũndũ inamĩrĩra woe kĩndũ haha kwĩra hau ndingĩkinya kanuona kawĩra o kanini gatarĩ na kũrĩa karĩ kawĩra kanini tu ũiguaga gũkũ na gũkũ thutha wa ikere ũraigua kĩrĩa na gũkũ ciaro-inĩ na gũkũ maru nĩ ũraigua ruo ndũrĩ handũ ũtaraigua na ũngĩkorwo by the way ũtekũmenya wĩciragia nĩ mũkagu ũkũhũrire ũtukũ wĩ toro hihi ũtekwĩigua oke wĩ karũnjĩ kidogo wĩ kaũndũ kanini ũkũrutĩte ta rĩu ũmũthĩ kawĩra kanini wacoka waimĩra wathiĩ kĩrĩa wathiĩ wacemania na thuri rũciũ wĩciragia nĩ gũkimwo ũkeũragia na ndakoma nĩ ndĩreiguire handũ one ũgeciria nĩ gũkũhũra arakũhũri tondũ gũtirĩ handũ hataratura na kũrĩa kũratura ti kũrĩa kũrarutaga wĩra aca nĩ ũgatura nĩ gũkũ mbaru-inĩ wahihinya ndũraigua ruo no nĩ ũraigua ruo na kũu thĩinĩ nĩguo wacoka athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waikara thĩ agĩgũthima vitals agagũthima vitals agathima nyamũ ĩtagwo BP unakuanga na shida ya pressure agathima kĩrĩa agathima nyamũ ĩno ĩtagwo weight agakwĩra atĩ na upunguze kidogo sababu ĩtagwo atĩ ĩno ya kũringithania na ũraihu waku ĩtagwo BMI atĩ itiratwarana nyama ciaku itiratwarana na ũraihu waku rauga ndũngĩrĩo nĩ andũ aingĩ nĩguo akwĩra yambaga kũria kana nĩ ũkona thĩna wa press tondũ ĩna kũu igũrũ ta rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩa rĩ etagwo ũyũ my friend ũyũ wĩtagwo Kanyarĩ mũndũ wa Othaya akĩrĩgĩte kuoya kana itoĩ karĩ kawa gaikia igũrũ handũ twathiĩte ũguo naiguire akĩrwo nĩ mũrĩithi we iga mwana ũcio thĩ tondũ mũrĩithi nĩ amenyire mwana ũcio nĩ ekũhĩtũka aithi kũnyita mwana ekũhĩtũkĩra mboko aringe thĩ tondũ exercise ĩrĩa nene athuri aingĩ agĩkũyũ mareka rĩ no ĩyo ya ngirathi hatirĩ exercise ĩngĩ matigĩirwo aca hatirĩ ĩngĩ aca there is nothing koguo ona indo ngĩnengerwo wĩrwo atarĩ ũrute haha thĩ wambatie first floor ĩno na no ũrĩkaya no ũrĩkaya gũkũ makereanga nĩ ũraigua ũhihinya ũguga nĩ ũraigua ruo ndũramenya nĩkĩ ũrekire nĩguo wĩcoka kũririkana nĩ kaũndũ kanini ũrekire ũrerwo ũcenjie kũgũrũ kwa ngari wamatakaya especially andũ ĩkwamĩire bara wĩrwo ũcenjie kũgũrũ atĩ ũthiĩ woe njeki ĩrĩa ya cica ũhũre ũguo yambate ũcoke ume hau rĩu wambĩrĩrie gwĩka atĩ kũhingũra magũrũ macio nĩgetha woe ũcenjie wĩ wika I'm telling you insurance yaku no ĩgakũhũrĩra ũkũrie ko ũrarwarĩte kũ gũkũ mbiro ĩnene ũguo ũrĩa mbiro yaneneha twagĩire mĩrĩ mĩũru mũno no nĩyo mĩega ti mĩega tondũ rĩu wathiĩ thibitarĩ kĩndũ kĩa mbere ndagĩtarĩ akwĩraga nĩ atĩ no nginya wĩke exercise monao matiĩkaga ona mũkwĩri we mwenyewe ũrĩa ũkũhingagĩra njohi mũcoka gũcemania nake Kiambu Road taicena no ũkũhingagĩra njohi arĩ mũgĩkũyũ mwenzako ũcoka raragĩra kũu
Agora wige exercise acia exercise ukicionera ku. Akwiraga ati na ti exercise nyingi enda ati uka make sure every day no walk 3 kilometers. Mara macio nomo. Hatari. Ni magaga. Be no ugwe hana ri. Nike mithwa de kwenda indo nyumu. Ati utinda gukugiika na mwiri wa guthira. Wi muthori gago tukire ha gwika ate. Ni ura umire. Nikwenda kindu soft. Yes. Na indo tare kama exercise, you know, your tendons and muscles are very soft. Na mwiri naguo kanyitana. Kanyitana kegwire. Ginya kuhakira atu uina miriri uguo utakuigirira kuguru iguru uguo. No ne bara. Ne bara. Tondu riu ningi ani mena yale ndugeciria ni arume tu. Ndoga na atumia thiku cire maumagianda. Tinda. Bio by the way kwa muthoni wa mwa. No gwana. Agerira miaka 3. Ukone na gatambeta gate poti. Itameya etagwo poti ka yo. Watakire kumia maumagiati. Ni kumia nda ge kawaida tondu arake ora mekaragingo ata muthuri. Bahora mekaragingo ata ita muthuri ndarume. Ukone ne somo rirenda umucetho mucetho. Ya ondu kuria wekoragwo ihana ta kindu stable. No bathia makero maninde nda uria twiragwo. Ebari kitari. Exercise. Meragwo nyihia nda. Meragwo. Exercise na ria maboga muno tondu riu ri wambe ukimenya atiriri arakunda tawe na makiria arakunda no kio arakunda hindi ria kihurire 10 ri na muri sawa na mwi sawa na rire kanyama na ria kanyama ri na ngima alafu ati enda ukora kindunda ende gicoke ukinjira yes na bane ne no wona andu kahenio ni mundu na itambi tu ataicwa na twenda cio guku no matiragwo manyihie da meragwo ma watch weight reke tu kana meke ati reke tu ndu ngimahitiria muno to ni okira entia ria nene ndukimero ri no nyihie da yo oiwe thia okero ndio yaku nene muno wira wone ndagitari akwira nda ni nene ndukikira mutumia okuo na ndwekira andi riu ri ndo ndwi nyamu noyo nyamu noyo maguta nomo watch weight watch your weight maguta nomo noyo yeah, but they are very conscious no ne ameko meguku ani alikalire inini meguku ndio meguku yes acio ndio igwa makirora matirora nyamu-ini ona he handu turari turathimaga indo yes yona tuire twiri twakinya macini guthire karakinyitie 55 kilo ndakoria ati wina miaka igana kanje kena 27 ngiandiroria atiriri wow how kena 27 na kilo gatikinyitie 55 na kau kage nako ndirakira takinya karakinya kau na karari ona kau karari na 48 ndakoria miaka ndi 26 ndakira ndiroria kagwa cenjirie because you wonder yeah ni twamenyete ona kau ugo mwaka inyuere na kuma 70 kaira karare wa aire tu miaka 25 26 na kiria ri atiriri marakiri andu anene piu mwaka ona inyuere mwe 70 we ukihura 75 we ari 72 ona ukimuhikia urakigia mundu wina nyama na nyitiro na weight okagia kana goka ahurite igana agia kana kahura igana kuma wakambia kunywa nyamu iginyo na kirumba nginywa guku oro chuma kutira mimi tuthire kwa tubia buthuri oro uma no uma na ndeto uma we ugena kumenya nduri fit thie woe nyina angari umuthi aturehera kindu gitagwo report mande safi ba atia Ekavanga na gwirero to noyo wakundikana ekavanga na gwirero to mwenda zake kamaro wa jiro yes aigasha murana nicio joru yes magira we donda unapimia mapenzi pale yes Betiora Irande atangwe kete sweeti etare alindo sokano atia
Thank you. Asante sana DJ J254. Gatundo's finest mwenyewe pale akiachilia manyimbo kama zile kama hizo. Yes. Ni atusetera mu DJ kari ya furahi day. No rwimbo ruru tiuma rwega rwa mathama ya. Ici ti thaa cia kuhera. Ura kurita rita. Ici ti thaa cia gutinda ati ukira mundu atenjera ni ati agwikite. Acire komura waigwa ni uguthie we. Kama amenuna. Yes. Aka hivyo. Yes. Ore kina ringi by the way ni wethikagiriria mundu na yokona it is too much. Na ni twina andu acio ari ajigwa mekaga nyamu itagwo simping. Meho na do very weak. Yes. Yeah, very weak. Yes. They are tumetaga their masculinity energy is very low. Nuona makoragwo hiko ciothe mari njira-ini yo ya kuhera. Mundu ucio by the way hiko ciothe niwe ukoragwo a victim. Yes. Ahitetie na ahiteirio. He is the victim. Yes. Niwe riu ate kuhera every other time. Ndio kuona. Riu ni ugwikora ukiona ningi na ringi ti wega, especially for men. Yes. Yeah. Mundurume ni agirwo kuroraga na mundurume nego guikara ta mundurume. Mundurume thi every other time ati mundu atindage hau ati o accuse na kaundu kanini ugetikira no kahera no ko ni kamaeni ati nigetha ure cokie thayo. No, you are supposed to put your foot down. A man is supposed to put his foot down. Ndeto digo cienda kana igwe ringi ndeto icio nie na kondu we fanya kile unataka kufanya we nikiriu nikiriu ugwitura ogu o kaundu kamwe higo ciothe no borithi o wacibu nikiwe ukiriria gite kia Murungu gitura we judge na no prosecutor we no judge no prosecutor na no munyitani we na tutigithia na no we na nginya njera we tutigithie we do higo ciothe aca ni sorry okowo ni goreciria ndirekie ni sorry ende ondu ria wikite aciari aku mangigua na no gwikurekera mereketire wega matikarokere reke undu kiria wikite eria gwirite eria gwethe horo na gwethe horo andu ni meka maundu we ri kana nda kwete story ya muthuri na Saturday State. Yes. Tariu haria hakuri na githia tikire neighbor le mungethanire ni nwari kana ga story kau the neighbor le mungethanire ri ucio ru mungethanire nona riu akoragwo ati weri wewe sawa na nyina ngari sawa wanyita na your neighbor nake sawa na mutumia wake sawa no kairetu kare mandikite ka wira ku ri kwa neighbor ri ona ko sawa weri aya na nani example kio no we ndio twende na itne ole ya mundu anyite ndireiga niguo ngika no ningona ngai agikuhotithia gwika uguo ti undu ati moru ti undu ikia ore atiriri nui uria wambithirie Jesu uria wambithirie Jesu ndio kana uranyita uria wambithirie u Jesu na muthuri to ndirakuhe horo wake makahe undu umwe koguo ti undu munene le ubari thibithe undu tari weko thikereria nuona muthuri uyu ungethaneire no uyu muthuri uyu ri agakira kona kairetu kari ari angatikoru nige sawa ana mwire turandike twaira kwake kwa neighbor yake makambiriria ugo ithako itheru riria riambagiriria no ariona tugeithi mwire tu aheo ofuri handu athia gaikare hare maikaraga kuria kiria ri rungu rwa darasa ri hare kihunguro handu athia gaikare hau ri akoyagwo ni muthuri agatwarwo ki out tucai oyo neighbor nathi nazara agakorwo emucokie neighbor mwaganu wanyita thiini wa ithako riu ria gwitagwo mchezo wa paka na panya ri hau gatagati-ini ri kairetu ohanda wanyita na kairetu gaka gokite gathukume kone mbeca gatwarwo ni aciari ki thukuru college riu mwairetu akiohanda ri na githi ndakira njathi na yamwira riu ri
no ucokire gica no ucokire gicagi tondu kuria kwamenyeka ni kukuthuka ni guguthuka we coka ngi gicagi coka gicagi ndi guteithagiria ku muiretu athie gicagi ri aciari nao ri makira marora mona wathiete tiguo ri na ni urambia kumena andu na rucine ni uratahika makimenya no nginya akorwo kena njoka ng'eni na tondu gukaneana makaneanite guku ri o wenyewe ri makiwahunduka na kairitu magithie nginya kuria mathie ri guku hara ki ihu kuhara ihu kukimenyeka ihu ni riau macoka ku ri kairitu gagikario thi na gakirwo karia uhoro wa ma na korio ri kana karauga gakauga atiriri ni ambaba mwingine no gatirauga ni uriku riu kaiga ni ambaba mwingine ri riu no amenya mundu wa mbere gwikwo nu ni mwene mucii Jacino gikamba kurika hau hambere araigwa rũmbũra rũrĩa rũiragwo Jesi mwĩgũkũ kana nĩ mũkombire wacaiki andũ othe mategete gũtũ kwa Mubaba nĩgetha Mubaba mone maigue Mubaba agĩkurucibayũ nĩ kairĩtu rĩu rĩ gakĩ tindĩkĩrĩrio mũno nginya gakiumania na kuga yes kakĩrĩraga akiwa nile akata nikienda ofisadi ananichukuaga ananipeleka kwa mahoteli na huko tunakunywa chai riu undu uria ungenagia nginya umuthi uyu ri tondu ni rugano rwihona ni rwa mari micio yeri uguo ng'ethanire ri gutire mundu atharirie wake aca ati athame gutire atharitie wake athame aca ona andu aciana maikaraga kuu mari o kuu gutire mundu athamire othe nginya ana othe ana aria maikaraga kuu if you know you know akamuhewo if you know you know akamuhewo ucio ni intruder acokire gicagi arabu ĩno nĩ thĩ ĩno no ciro cio gĩgakinya hau ha ũkĩheanwo ũgĩgakinya hau ha kũmenyeka Mubaba mwingine nĩ ũrĩkũ rĩ nĩ Mubaba mwingine we wĩ mwene nyũmba no ũthigine mũno ũkĩmenyaga wĩ innocent wĩ hau wĩ innocent kuongerwo nĩ Mubaba mwingine rĩ we hau nĩ ũramba kũrorwo especially nyina wake nĩ aramba kũrora akaiga kai o nyũmba o andũ akarĩra mwathani kai ũkĩraumĩre nginya etereire tu kũigua no aigua wenu acoka akaigua nĩ imbo cio mũgethanĩire akaiga na nĩ nyonaga nĩ kĩmaramari kĩu kĩmaramari andũ maganire mũno andũ nĩ maganire mũno ona mũndũ ũngĩka ũguo nĩkĩ ucio nake hũraga gĩthũri akaiga atĩrĩrĩ ucio nake ngoro-inĩ yake hũraga gĩthũri akaiga niĩ ndihana ng'ania ng'ania ahirire ihu warĩ gwake nyũmba ucio nake nĩguo ugaga arathomeire mandĩko haira wanjĩire thome mandĩko haira tũgĩke atĩa githĩ ti ũrĩa kũrĩ na maũndũ maya no ithuĩ tũraikarania namo na andũ aya ũgũcoka wĩke atĩa nĩ bũrũri ũgĩkũra atigwo ndaiguire andũ makiuga nĩ bũrũri ũgĩkũra nĩ bũrũri ũgĩka atĩa bũrũri ũgĩkũra tondũ no ũgĩkũra ũcio no gũkũra kwa bũrũri no rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ andũ wega na maikaraga wega anga makĩria tondũ kwĩ mĩciĩ o thimũ tu kũhũrwo yes thimũ kũhũrwo atĩ haro wa Mwangi nĩ niĩ nyina wa Ciro ngũkwenda Ciro nĩ arakinyire no rĩu rĩ hena maũndũ mahĩngĩcane marĩkũ ningĩ ũrĩa arokire ahana rĩ na ithe aratũrire we nĩ akwenda gwĩcoka tondũ atĩ nĩ inyuĩ mũramwĩtire mũmũcokie thukuru we ona rĩu ona ndangĩcoka thukuru nĩkĩ ningĩ ũrĩa ahana kaĩ arahikĩte na kũu ithe akiumire gũkwa twĩra atĩ nĩ inyuĩ mũramũhũrĩire thimũ inũke ithuĩ ona gũtirĩ thimũ tũmũhũrĩire haiya no rĩu ũrĩa ahana rĩ ithuĩ tũrĩ atumia ũrĩa ahana rĩ ena ihu haiya ena ihu
Na ni akuga ni riao. Ni arauga ni ria mbaba mwingine. Ito ndio turamenyaga mbaba no. Wakamwita Bokete. Nyina Mwangi. Itha Mwangi. Ndaumiria wira. Eka undu ngona atwarie. Uke tene. Ngigua ti Tabauke. Tabauke. Ona tiete eka undu ngona atwarie. Tabauke. That's a very dangerous statement. Yes. Yeah. Thiti morero gathondeke. Asa. Tabauke. Titabwira riki. Asa. Tabauke. Ikoragwo etua mundu na gukira ati heka undu ndirenda twarie. Iyo Tabauke atiko na option. Ndumenya ni kikirathie na mbere. Yes. Yeah, and then wakiragwo ona ciruri uratuire guku ri. Ona ndangĩamba gũkwĩra ũguo aiguĩte nĩ mbaba mũingine rĩ kĩndũ kĩa mbere arakira akaiga kai mwathani ndagũthaitha tu ndeithũra tondũ mũciĩ nĩ wathira ũyũ nĩ wathira acoka akaigua atĩ nĩ neighbor akauga kana hihi no korwo mũirĩtu nĩ kwĩtania arahĩtania arenda gũkunĩka agũkunĩka agagwĩtĩkia rĩ agagwĩtĩkia kana nĩ mũkũgĩa na gĩcĩgĩ no nginya mũcire mũikarĩre njũng'wa mũguru cirage gwe uguo kũrĩ na kaũndũ ho no ti ũguo biũ no rĩu icio ti ndeto rĩu tũngĩũka haha kwarĩrĩria tũtikĩamba gũciaria thaa ici tondũ rĩu rĩ maũndũ macio mũirĩtu ũcio nĩkwenda mbe arorwo wega menyeke kana e sawa nĩkwenda kũrorwo reke nyambe nyume nĩ ngũka thaa ici reke nyambe ndikĩrie ũhoro ũcio hanini haha nja tondũ akũra agoka after 2 days agĩcira cire tozi. Haya, safi basi.